Muini Kelvin Maina niarĩkĩte kumbũra some very huge and amazing news mena mutumia wake ũrĩa makorirwo makĩhikania sometime last year in a very private wedding wiki nginya ũtakorirwo kĩatendwo nĩ any Kikuyu celebrity kana artist, na Kelvin Maina magĩcoka kumbũra atĩ nĩ warĩ wendi wao ũhiki wao ũkorwo wĩ ũguo na respectfully mafans magĩkorwo magĩtĩkĩra na magĩkorwo makĩmendithĩria all the best in their marriage. Na rĩu nĩmarĩkĩtie kumbũra some huge news iria maubũrĩte actually atĩ ti hĩndĩ ciahanĩka. They have been keeping it from the public too. O ta ũrĩa mekire ũhiki wao na mafans nĩmamacongratulate na kũmakũngũĩra na njĩra ya mwanya mũno. No mbere tũkĩrora ndeto ya kĩeha ĩrĩkĩtie kũhanĩkĩra Kameme's top DJ ZJ Pasweri. ZJ Pasweri nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ yake na ũkiumbũra na kuonania nĩmarĩkĩtie gũtũngwo nĩ itu rĩa kĩeha meta family. He has sadly lost his dad na nĩamũcakaĩte na ruo mũno na agĩkiuga ma nĩ tene mũno kegũkorwo akĩmatiga na mafans nĩmeyumĩria na njĩra nene mũno ona nginya fellow Kikuyu celebrities and DJs kũmĩrĩria ZJ Pasweri ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ayũ tukĩmũhoera thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na family yake. May God grant them peace. May his dad rest in eternal peace. Na rĩu kũrĩ Kelvin Maina and his beloved wife ũĩkaine ta Purity Blessed nĩmaubũrĩte atĩ nĩmarakorwo magĩtanahĩrwo na kana kao ka mbere na ona nginya makiumbũra the gender of the baby na ona nginya rĩtwa rĩa kairĩtu gaka kao. Now they have revealed it happened over a month ago. That is when they welcomed their bundle of joy karetwo Gianna. Very proud parents as they took to their social media kũrĩa marekereirie ndũmĩrĩri icianaine na ngĩthoma ya Kelvin Maina ĩrauga over a month ago Purity and I received a bundle of joy. We thank God for the privilege to be parents. You can call us Baba and Mama Gianna. To everyone who is praying for a child, may the same God who did to us do it to you. Na makirekereria this photo, a snippet of their baby girl. A big congratulations to the two.